Thikũ imwe tu thutha wa kwamũrwo kwao gũkindĩrwo nĩ mbunge, Do solemnly affirm. mamĩnĩsta othe 22 I will at all times be faithful to the Republic of Kenya. Justin Muturi arĩ mũnene wa watho na Mercy Wanjaũ arĩ mwandĩki wa Ndundu ya mamĩnĩsta. So help me God. Nĩ mehitithĩtio igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio thingira-inĩ wa iregi mbere ya President William Ruto. Akiamũkĩra maabitha ya thirikari yake, President Ruto amaririkanĩtie kũruta wĩra makĩrũmĩrĩra gatiba na mwĩhĩtwa wa wabici ciao, no ti gũtongorio nĩ maũndũ mao kĩũmbe. And making sure that our country is not run on the whims of individuals, but on the dictates of the Constitution. An oath is a very serious thing. And I really expect that we will take it seriously. Good people, I have told you what is right. We have agreed what is right. So if you don't do it, you will not only miss heaven, but you will have a problem with me. Akimerĩra atĩ we na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩmekũmanyita guoko wĩra-inĩ wao. Ruto erĩte mamĩnĩsta acio no nginya matungate mũingĩ hatarĩ mũthutũkanio wa kũrĩa mũndũ aumĩte. I expect you to respect your oath of office and serve all Kenyans equally, even if for whatever reason you are called Tanga, but I think it will be necessary for each and every one of you to traverse Kenya so that you can better understand what Kenya looks like, what are the expectations of the people of Kenya. Now we have a team, and your celebrations will be very short-lived, because I think you will be leaving your offices late. So the spouses, kidogo mtatuvumilia. Hawa watu pengine itabidi walale ofisini for the next couple of months until we have our plan in place. Mũtongoria wa bũrũri agĩkinyĩrĩria atĩ thirikari yake nĩ hingũrĩire Akenya mĩrango kũmathikĩrĩria. Augĩte mbunge nĩ gũcenjia watho nĩgetha mamĩnĩsta aya magathiaga mbunge-inĩ gũtarĩria bũrũri ũrĩa mararuta wĩra na gũteithũra maũndũ marĩa maragũmĩra mũingĩ. But for the legislature also to oversight what we are doing, because they are doing it on behalf of the people of Kenya who elected them. Makirikia kuria mwĩhĩtwa mamĩnĩsta aya rĩu metereire kwamũkĩrithio wobici nĩ mamĩnĩsta a thirikari ĩyo ĩreherire macoke mathukĩrio andĩki akaru hamwe na anini a mamĩnĩsta wobici-inĩ ciao, na kuma hau mateithĩrĩrie President William Ruto gũkinyanĩria kĩoneki kĩrĩa erĩire Akenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ thingira-inĩ wa iregi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.